Kunga wa Kariuki. Ne ripoti ya mwanya muno makiria na rekoro arume metikira kwaria na kumukania kiria kigoro tobe twikirie ne tugucoka tucokererie na kugundu gathi kuraya. You've done the usual safari, but have you done Samburu? This one is different. Here, you spot the special 5, wildlife that you don't usually see, right in front of you. The landscape is dry, open, rugged, a whole different setting, and even where you stay feels part of it. Lodges inspired by the Samburu culture, earthy, open, connected to the land. Discover Samburu from 40,000 Kenyan shillings for 2 nights. Call 0703-254-254. View Travel, dream, explore, discover. As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna shida. Thanks to new Ariel Liquid, it's all good. New Ariel Liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. Mwiroreri goko ni kwa Fahari Homes na twina tata wa ndusura kai wi goko Wakabrinyo ndi goko ma no reke nyambe nyendie mugunda uyu ni sawa Wakabrinyo kaire tugathaka ndutige gutindo haho kinogithia tutithie unyonie broti icio itigarite na niona nyonjigirire ciothe na nie ni oi kuigirira goko Fahari ni njigagirira eni gutire mundu tarenda gwaka guko Jujafa tarora uyu no uyu ni maneiba nangi no maroka na riu we ni wocereirwo guko ni Jujafa o ndagika 15 tu kuma haria Juja stage mathukuru mai thitima na mathibitari ciegoko na thogora ni kuma 499 nayo site visit woka ukoria ciuria ugacokerio kionaga tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Makis Naivas building 3rd floor office number T7 na turafatara Royco Cubes igere todo Royco Cubes ciena iron kogo iga kuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya sukuma na Royco kula sukuma na Royco sukuma wiki na Royco. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense. A formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world. Nenere ya digiti nereria egothie mahurine igakora pulmonary embolism eoroga clot ni igirite mahurine none arabangite undu toyu akirambire atumenyithie wele udekaga undu wothe ari hitho-ini ukamone ubura mona we igwire mwaki wa njiru igwire ndui wakire nawe goko gatinde ukinegenera Njai inoma ugali na slap dola ni vibe kitu shwari. Igatho ni guthina mbere na kunyitanira hamwe na ithu umuthi tabarira-ini ya Kenya na Kenya turi na Margaret Wambui uri rutaga wira wa kwendia indo cia miariro mwena wa Elbagon Molo ni wira arutite kwa makiria ma miaka 20 na aigite nionaga umithio wira-ini ucio Wambui aranirie na mwandiki witu wa mohoro kuma kure mwena wa Moro Joel Kimani wa Njuguna na agagituhariria riboti ino. Hakuhi na makumbi ma irio nyumu mwena wa Elbagon tukorete Margaret Wambui ari wira-ini wake haria endagia indo citiganite cia miariro ndutagira wira hare rituhetaga reria kuingira na Kasarani urorete na Moro
kanorete na thoko ito ya warubaga ha ngoragwo ndi gatagati-ini na nyendagia macuka ngendia kateni ngendia macuka mauriri ngendia kateni cia ndirica ona cia mirango na no ngoragwo na cio ndo mwena uyu ungi na no ngoragwo na nyungu na nginya mikwa ciothe ndatukania ndiaga gya kuhe ciana. Nĩ wĩra ũrĩa Wambui akumitie akiuga awambĩrĩirie thutha wa wonjoria thoko-inĩ ĩrĩa akoragwo kũhagũka kuma njuke hande na miaka 10 na kindu na ndambirie ni kuona mwana wa thoko kwĩna andũ aingĩ mũno na indo ici ndĩna cio rĩ cina andũ angĩ mwena ũcio ngiona ndĩ haha rĩ hatirĩ na musukumano wa andũ no ni wika ndirendia koguo mũndũ ũrĩa nyonaga agĩũka haha kana akĩrũgamia ngari yake haha nĩ ngoragwo ndĩ na sure bet ati mũndũ ũcio no arĩ ngũrĩra kana ona aga kũgũra njĩra nĩ egũcoka no macokaga. Ugĩte nĩonaga mabataro make na ma bamĩrĩ yake wĩra-inĩ ũyũ akĩũria mũndũ kwaga kũira wĩra ona ũrĩ mũnini. Koguo wĩra ũyũ nĩ ũngenagia tondũ ndirĩ mwandĩke no nĩ hotete kũrĩo gwakwa gũkũnyuo gwakwa ona ciana igathoma tondu ngĩũka haha twana twakwa twarĩ tũnini mũno no rĩu nĩ andũ agima nĩ andũ mena mĩci kwao na makĩngobie tondũ na kũrĩa mathire no cio mendagia ũguo njigĩte ũngĩthi kũrĩo noguo mendagia koguo nĩ ngenaga hĩndĩ ndĩrahendia na ngamenya gwakwa nĩ gũkũrĩo na gũkũnunga gĩtũngũrũ na ndigũkorwo ngĩthĩnia mũndũ kana ngĩthĩnio na nginya thirikari atĩ ĩhe tondũ ndoka haha no nginya ndĩrĩona kĩndũ gĩakwa. Mũthia arĩ na rĩtana kũrĩ arĩa macagũraga mawĩra hamwe na arĩa marĩ guoya wa kwanjia ũndũ. Mũndũ agacagũra wĩra ndũgeterera ũgĩe na milioni kana 100 kana 50 ona 20 no nyingĩ ũkiuga twathi kwambia wĩra kĩrĩa kĩu wĩna kĩo kĩnyika nĩ 1,000 mitwe nĩ mbeca no mitwe nĩ mbeca ya Kenya na mbeca nĩ gũgũtheremia ũkuona 1,000 ũgũtũrorĩaga ni ndamũraingĩ mũno rũgano rwakwa na ndiakinyĩtie 5,000 ngĩũka haha na ndĩna nginya ciana ci secondary na nĩ hotaga gũcirĩhĩra nĩ hotaga kũmagũrĩra nginya kĩratũ kĩa goro ta mũciari ũcio ũngĩ mwandĩke ofici ko ingĩmera atĩrĩ mũndũ akaire ciringi yake ko Kenya na Kenya ũrĩ cio yanagĩra nda hwainĩ ngĩka mathabu makwa rĩ ngũkorwo ndĩna kĩndũ kĩega na kĩndũ kĩratarĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV tabarĩra-inĩ ya Kenyo na Kenyo kuma Elbagon Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Rĩrĩ mabũrũri ma Afrika marĩ ihenya-inĩ rĩa kũhũrana na ũnyihu wa irio. Anyiti itemi ũthuthuria-inĩ wa mũcere nĩ matabanĩtie kĩgomano thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũthuthuria wa kĩmera na mahiũ rwa Kalo na rũhonge rwa Kopia athuthuria maugĩte nĩ kũrabatarania mĩtaratara mĩrũmu ya kũng'ethanĩra na ũnyihu wa mũcere na njĩra ya ũhũthĩri wa mbegũ cia macini cia kĩrĩu. Boni wa Thuku nĩwe wĩna riboti ĩno. Ceceni nĩnjere ya ũthuthuria wa mbegũ cia kĩrĩu ya rũhonge rwa ũthuthuria rwa mĩmera na nyamũ rwa Karo mwena wa Mwea nĩkuo ataaramu a ũrĩmi kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika magomanĩte gũkũ makĩarĩra mĩtaratara mĩrũmu ya ũrĩa ũnyihu wa irio gũkũ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩninwo maugĩte atĩ ũhũthĩri wa mbegũ na macini cia kĩrĩu nocio kĩhonia. In terms with the rice productivities, Kenyan rice farmers produce about 6 tons per hectare, so the rice productivity is highest among African countries, so they have capacity to increase more rice. Rũhonge rwa ũthuthuria rwa Karo rũkiuga atĩ nĩ mokĩte na mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ maciarithia mbegũ cia mũcere na iria ihotaga gwĩtiria maĩ manini kũringithania na mbegũ cia nahau kabere. Now, apart from those ones for the irrigated, we also have the upland varieties where we have the Nerikas, Nerika 1, Nerika 4, Nerika 10, and Nerika 11. These are varieties which will be grown in the upland ecology and will be producing seed also for these varieties so that those farmers who are planting rice in the upland areas, they can be able to receive certified seed instead of recycling. Na kuona atĩ bũrũri wa Tanzania nĩ kũmwe kwa mabũrũri marĩa makoretwo na mũcere wa kũigana, mabũrũri marĩa marigicĩirie magĩtanya kwambatĩra gĩkĩro-inĩ gĩkĩ. Wakulima kwa kutumia hizo mbegu imewasaidia kuweza kuongeza uzalishaji kwa eneo na hivyo kuongeza uzalishaji wa jumla kama nchi, na hivyo kufikia self-sufficient kama nchi, ambapo tunaweza kupata uzalishaji unaotosheleza nchi, lakini ziada pia ambayo inauzwa kwa nchi ambazo tunapakana nazo.
kama Kenya. Arimi makihimbiria mubango uyu makiuga ati kwanjia kwa mubango wa uciarithania wa mbegu cia mucere mwena wa Mwea ni uguni wa gikiro kia iguru kuri Mwea ro hamwe na bururi mugima. Ni mekite wega muno ritu bana arimi a mucere otwa twi thiini wa Kenya turi a mucere mwingi wa kuma nja ya bururi na tetuge mucere ci wanja ya bururi ona ndo akugwitu Mwea ni moi ukona ndawa nyingi muno tondu preserve go miaka mingi muno thiini wa meri ya kinya kundu guku kogo micere no eroka ta kuomboka na micere no ngiane rika micere yo thiini wa market cia Kenya ni raduero muno na andu ni maramienda Andu-ini ha Inooro TV kuma Kĩrogo Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Thirikari yugite hari ceceni nini cia iganda 40 iria thirikari iraka 15 ni ndiku na irĩ na macini iria ibataire kuhura njeki ruhonge rwa iganda bũrũri-inĩ. Akiaria hindi ya ukungũĩri wa muthenya wa ukinyaniria wa indo wa thĩ mũrũgamĩrĩri munene wa ruhonge rwa guthũrima ukinyaniria wa indo Kenas Dr. Walter Ongeti aigĩte ruhonge rũrũ nĩ rũgũthiĩ na mbere na wĩra waguo wa guthũrima wagĩrĩru wa ukinyaniru wa indo na gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩria ikĩro cia gwĩtĩkĩrĩka thoko-inĩ ya kĩmabũrũri. Mũnene wake mwandĩki mũkaru wa ruhonge-inĩ rwa iganda Dr. Juma Mukana orĩtie a Kenya gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũciarithia wa ũthundũri wa indo amu ĩrĩ na thoko nene mabũrũri-inĩ ma nanja. We really want to encourage the young people in Kenya that employment you have to create for yourself, and the manufacturing sector has a lot of opportunity, both goods that we will consume within Kenya and goods that we can export within the East African community. Remember, if you make goods within Kenya, you can export to Uganda, to Tanzania, to Burundi, DRC, duty-free, quota-free. We have opened markets in Europe, in China. In fact, now the challenge that we have is we have opened up such a huge market, we are unable to supply, and yet Kenyans are complaining about poverty and lack of employment. So what I want to encourage Kenyans is those of us who have a bit of resources, let's think about investing in manufacturing as a way of doing business. Akogina kuoni ati ministry ya hinya wa kuhuthika yugite ni yarire mitaratara ya kuiganira na thondeki aido guku bũrũri-inĩ kuhitukira iganda itiganite wĩra-inĩ wao ndũgũthogwo na thogora ũrĩa ũrĩ kuo wa maguta na makiria ũthundũri-inĩ. Ikwa Wabushi na ripoti hiyo. Ministry ya hinya wa kuhuthika ni yunanĩire njũng'wa na nyiti itemi iganda guku bũrũri-inĩ kwarĩrĩria marĩa maramahutia na makiria thogora wa maguta. We remain equally committed to supporting productive sectors and lowering the cost of doing business generally, in line with the commitment made by His Excellency the President. Minister wa hinya wa kuhuthika Opiyo Wandayi akiuga nĩ maiguithanĩirie na ene iganda ici ũrĩa wĩra wao ũgũthiĩ na mbere hatarĩ mĩhĩnga gũkwakĩranĩra itanya rĩa thirikari rĩa kũgũithia thogora wa maguta mweri ũkĩte. The government will ensure a further reduction in the diesel prices in the next monthly review, recognizing that diesel powers transport, agriculture, manufacturing and the wider economy. Ihinda-inĩ rĩu ene iganda ici magĩtongorio nĩ Joyce Njogu ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa motungata ma ene iganda gũkũ bũrũri-inĩ akiuga nĩ mataũkĩtwo nĩ moritũ marĩa magomeire ministry ĩno. And as discussed by Waziri, we've come up with proposed solutions on how we can come up with sustainable tariffs that are competitive, not just at regional level but also global level, to make sure that we can sustain investments in this country. Wandayi akĩranĩra rĩrĩ nĩ ikinya rĩrĩa rĩtũmĩte thogora wa thitima kwaga kuongerereka nĩguo gũtigĩrĩra iganda citinahinyĩrĩrio ũndũ ũrĩa ũngĩtwarĩrĩria Akenya onao kũhinyĩrĩrĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Wabushi. Tuigire thĩinĩ wa thoko citũ tumũrĩke ũrĩa mathogora mahana mũthenya wa ũmũthĩ.
Tukumulika mathogora ma indo thiini wa thoko ya Mau Summit Moro kaunti-ini ya Naikuru. Iembere mweri redio ciringi 20, nyanya ithatu cikendio ciringi kibao, gitunguru kimwe kia ngwaci kirendio ciringi 10, marigo ngoro imwe makendio kuma ciringi 500 guthii na iguru. Ngwaci nya cirendio ciringi 100, nduma ithatu cikendio ciringi 100, kitunguru saumu kimwe gikendio ciringi 30, ikorofia rimwe rirendio kuma ciringi 20 guthii na iguru, kioho kimwe kia dania kirendio ciringi 10, nayo hoho imwe ikendio ciringi 10. Ni muthia wa mathogora ndunyu-ini gikwendithĩrio wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na tukiingira thiini wa iharo ni ati makiria ma acoceri a mithikiri 1,000 nio maragomana Jumamothi ino mwena wa Hell's Gate na Naivasha County ni Naikuru ekerekaine ria keri ria mashindano ma Loop Safari. Acoceri aya magatwikania thavari ya kilomita 20, kilomita 60 na aria mari na umenyereru munini magitabania itena ria kilomita 111. Gitaitano-ini ici ikaguciriria mweke wa gukoro magikuruhanio mathako-ini macio ma World Champion maria makahanika mwena wa Nanapa ithurano iria ithuriro ria Australia mweri-ini wa 10 mwaka uyu. Acoceri a mbere atatu makagata tigiti wa 1 kwa 1 oro gikiro. Nigatho muno makiria tugithi na mbere ni ati team ya Harambee Starlets iratihirire mbitika cia mabũrũri mana bũrũri wa Zambia iri ya gatatu thutha wa gutoria Lesotho na bao 6 kwa gĩbũgũ. Starlets na aria mbitika-ini ya wikendi thiru mahotirwo ni Zambia kuhitukira mikwanjo ya penalty marathire ngoga ya ruthuku. Ngucanio ici irarehete hamwe mabũrũri ma Zambia, Zimbabwe, Lesotho na Kenya kuria Harambee Starlets maci huthirite gwithima hinya mbere ya ngucanio cia Africa nicio AFCON mwaka uyu. Got a win. It is good for us. It is good that we are sharpening our scoring. So let me just say that as we are working on scoring and we are able to score 6 goals in such a tournament, it shows that going forward we can do better. Kugina kuonia referee Omar Aratan kuma bũrũri wa Somalia uria urari atuithania mbitika cia mubira wa maguru cia World Cup ni ahundukite na mucii thutha wa kugirio kuingira bũrũri-ini wa Amerika. Omar akiaria ari kiharu-ini kia ndege kia Istanbul bũrũri-ini wa Turkey ni acokereirie ciama cia CAF na FIFA ngatho ni kumuhe mweke wa gutungata hingo ya World Cup ya mwaka uyu iria irathanganagirio mabũrũri-ini ma Canada, USA na Mexico. Mbitika-ini ici cia World Cup ciambĩrĩirie muthenya wa rũcio na igathaka na South Africa thaa 4 cia utuku. Now I feel very good now. So, and I wanted to thank for FIFA for supporting me all the way, and Somali people also. So I'm very grateful for FIFA and for CAF also. So this is what I had to say. Cia mwanya na tukiamba kuwa ihumuka inini tugucoka tucokererie nurikane turacokerie na ndagitari muthenya wa umuthi Dr. Njogona ni arikite gukinya tukao tukirora uhoro wigie murimu wa Ebola na kugukorwo ina kiuria twandikire. Hebu fikiria harufu nzuri, tulivu lakini yenye kufariji, manukato laini yanayokuweka kwenye hali tulivu. Hiyo ndiyo Downy Pure Bliss. Imetengenezwa na manukato ya asili yanayoacha nguo yangu harufu nzuri, manukato yanayodumu mchana kutwa hadi usiku. Unanukia utamu kweli kweli. Downy Pure Bliss mpya, shilingi 20 tu.
Juja. Wewe ndio hii kitu inanichafua. Igatiga wega kana ume. Gaka ndigitiga nituthie ngamuonie wira wako. Kondo ne goko gwa kahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngitinangia gatinangia mathogora ma buroti goko Top Care na nikio aikari aingi a goko Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo goko Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Niwe hareirie gucenjia miturire na guthondeka rucio rwa urigitani Ukathika Institute of Business Studies utuike njorua ya thieta na kothi ya Perioperative Theatre Technology utongorio thunduri-ini wa urigitani na unyitirire urigiti na kothi ya Healthcare na uhonie na kothi ya Health Service Support. Tangikira maundu ma hi na hiwe no menyo wa Orthopedic Trauma Medicine ucenjie miturire na kothi ya Community Health urehe ugaruruku na kothi ya Social Work na Community Development wiyandikithie o riu Tibbs College, the highway to future success. Jehovah ne mureithi wakwa irekedo ikeda jage ajara haga urethio inyore nyekiduru akadogoria Kwegira Jehova niwe mureithi wakwa tarugambirwa thimu yaku hihinya *860 *414#. Ide ndeciria ati mundu uria ndoire nyina mireire muno hindi gakinya na ndimwikire bengu nuona uria maica ni akwagiritie. That's good. Ndathi cia Ngai ni iria kuma watuteri Ngai ni okire. Ndathi cia Ngai ni iria kemuca. Egatho riria twaigua Ebola maita maingi tienge aito tuhotete gukura Ebola ni murimu hana atia no nyitaga andu atia na andu mangirigiriria atia nikio muthenya wa umuthi twina ndagitari Austin Kiari kuma thibitari wa JCK kure muno wa Juja nigetha akorwo agituthathaurira uhoro wigie murimu uyu. Karibu sana guku kwa Inoro. Thank you mama. Igeithia mwiroreri ugitucokagiria kiuria kia hindi twaigua Ebola ni murimu uhana atia. Ngara kumugeithia mwiroreri wa muthenya wa umuthi ngera muno kugeithia soso etagwo Jerry mwana wa Gatanga kuria Gathiro-ini ageithike muno umuthi tuko tukirora uhoro wa Ebola tukienda kumenya Ebola ino etagwo virus. Ebola ni murimu hana atia unyitaga mundu atia no ungihota kwirigiriria Ebola ino na njira iriko bere ni virus ihana atia tukiuga ni virus ile tukumita RNA tukiuga Ebola ni RNA itagwo ni ribonucleic acid ni nage kuingimita atia no tukiuga ni ribonucleic acid ni kuga atiriri ikuhota kuingira mwiri-ini ihithe na mwiri wage gwikatia kumiona ihota gwithondekania uhoro mwiri wa mirora ikona kari cells ya mwiri koguo ni kuhota kwihithania kamuiga nginya ikitatea ihotete nginya kuonekana tukimita virus ni kuga ina ability ya ku replicate kana gwithondeka uria mwiri utakuhota gwikatea kumidetect tukimita virus ngo tungihota at least kumierethera that ni virus kuhota kwihithania na mwiri ndukahota kumona ngeyuria tiriri yabagia kuonekana mwiri-ini thutha wa kahinda kaigana atia ni gukoragwo na incubation period
ngĩambĩrĩria makĩria no njambie na kuga atĩrĩrĩ nĩ gũkoragwo na point of contact kana hĩndĩ ĩrĩa tuge tawe wakarura hĩndĩ ĩrĩa wacemania na mũndũ wĩna Ebola wathiĩ wahutania nake okay to gũcemania atĩ nĩ nawe thaa tucemania atĩ nĩ ndagĩa Ebola asa ndacemania wacemania nani ndĩ nayo wangeithia that's a point of contact nĩguo kana thaa icio wangeithia rĩ wĩna risk ya gwĩka atĩa ya kunyita mũrimũ ũyũ kana virus ĩno ĩtagwo Ebola no rĩu rĩ to kũhutia na ngothi yaku ĩnyitanu tũkĩambĩrĩria na point of contact ũngĩkorwo na ngothi yaku ngĩrikana last time twarĩrĩirie ũhoro wa rabies no nginya ũkorwo na breakage ngothi-inĩ rĩu ũngĩcemania na mũndũ wĩna Ebola akũgeithie mũthiginu moko nawe wĩ mũtihie iyo ni chance ĩmwe ya gwĩka atĩa ya Ebola virus ĩno kũingĩra mwĩrĩ-inĩ waku tware kahora tunyite ũguo ingĩkorwo ndirĩ na handũ ndihĩtio tũngĩgeithania nake nĩ ngũkorwo nginyitwo nĩ mũrimũ wa Ebola hena very low risk kana chance yako ya kũnyita mũrimũ ũyũ ĩgũkorwo ikũrũkĩte yakĩkorwo hihi nĩ agũkĩte akanyita kĩndũ ningĩ nyita kĩndũ kĩu hihi no hakorwo nĩ ngũkorwo ngĩnyita mũrimũ ũyũ wa Ebola risk yaku ĩgũkorwo ĩkĩte atĩ ikũrũkĩte angĩkorwo nĩ ndoka na ndanyita haha na ndĩ na mũrimũ ũyũ wa Ebola nawe woka wanyita na ngothi yaku ĩ intact ũngĩthiĩ wĩthambe moko wega na detergent iria ciagĩrĩire rĩ risk yaku nĩ atĩa nĩ yaharũrũka but nĩ gũkoragwo na njĩra ingĩ cia gũcontract mũrimũ ũyũ to contact ya kũgeithania hĩndĩ ĩrĩa wĩna breakage mostly gũkĩrwo mũrimũ ũyũ rĩ ũcontractaga mostly kũgerera mucous membranes kana mwĩrĩ-inĩ kũrĩa kwĩna fluids ta mata kanua-inĩ ona maniũ gũkũ thĩinĩ kũrĩ mucous membrane njĩra ya ũciari nĩ ĩkoragwo na membranes mucous membranes mostly icio sana gũkĩgerera the parts cia mwĩrĩ iria ciĩna mucous membranes icio nĩcio ciĩna njĩra nene kana icio ciconcentrate cikakorwo cingĩhĩtie mũrimũ ũyũ wa Ebola haya kwa mũhiano mũndũ angĩũka haha athimũre nĩ atuiga ũgwati-inĩ aca Ebola kwĩragwo atĩrĩrĩ ĩcontractagwo na contact so nĩ gũkoragwo na myths kana maũndũ marĩa andũ metĩkagia matarĩ mama kwĩrwo atĩ Ebola nĩ airborne Ebola ti airborne ngĩambĩrĩria myth ya mbere Ebola ti airborne kana ndingĩathimũra wĩke atĩa ti ta homa kana ti ta bilharzia kana amoeba atĩ nĩ maĩ-inĩ wathiĩ wanyua maĩ handũ atĩ wanyua rĩu nĩ gwĩka atĩa yes nĩ tũke haha rĩrĩ ndariri cia mũrimũ wa Ebola gũtwarĩo kahora twambĩrĩrie harĩa ha incubation wambia incubation ĩkoragwo na kuma mĩthenya 2 nginya mĩthenya 21 20 na ĩmwe warĩkia incubation ĩno rĩ nĩ hakoragwo na signs ambagia tũciĩtaga dry symptoms dry symptoms ici nĩcio andũ matingĩhota wega gũkwĩra kana nĩkĩ kana nĩ Ebola wĩ nayo cikoragwo ta ũrugarĩ mwĩrĩ-inĩ ũciona ĩno ũrĩa wagĩa kĩrugarĩ mwĩrĩ-inĩ ndũngiuga nĩ Ebola wĩ nayo ũkaigua wĩna ruo rwa ciĩga karĩa maugaga nĩ maraturwo nĩ nyama angĩ makauga nĩkĩ gacothorot naigua gũkorora ta gakorora keho mwĩrĩ gũthira hinya icio nĩcio tũciĩtaga dry symptoms na icio cikoragwo ci very early symptoms iria ndũngĩhota kuga kana nĩkĩ kana nĩ Ebola wĩ nayo kana nĩ malaria kana nĩ typhoid icio rĩu nĩ differential diagnosis mũndũ no ahote kuga atĩ ndĩigua gũtahĩka kũnogerera kũu mwĩrĩ ũtarĩ na hinya wĩigue nginya thiũrũra gũturwo nĩ mũtwe symptom ta icio nĩcio twĩtaga dry symptoms kana very early symptoms cia mũrimũ ũyũ wa Ebola nĩ gũkorwo na ingĩ rĩu adverse symptoms tũgĩkinya haha rĩu mũrimũ rĩu nĩ ũkũrĩrĩire rĩu mũrimũ ũgĩtuĩka nĩ ũkũrĩrĩire rĩ virus ĩno nĩ ingĩrire mwĩrĩ ũrĩa tugire nĩ kwĩhitha rĩ yakinya kwĩ organs kana ciĩga cia mwĩrĩ ta lungs liver itagwo tene liver nĩ gũkoragwo na pancreas hĩndĩ ĩrĩa rĩu ĩgũkinya gũkũ ĩgũkinya nginya mara-inĩ na nda-inĩ na kĩ nĩ ĩkosaga now the wet symptoms rĩu haha nĩ tũingĩra stage ĩngĩ wet symptoms rĩ nĩ ici cia gũtahĩka mũndũ nĩ agũthiĩ kĩoro nĩ aharirwo haya nĩ athiĩ kũbrida na nĩmwe nĩ gũkwambia tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakinya mũrimũ nĩ wakinyĩra kĩga gĩgwĩtwo liver nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo clotting factors yakinyĩra liver ĩno ikaga gũthondeka the clotting factors nĩ wĩiguaga andũ nĩ mekaga atĩa nĩ mabrindaga haya he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũhoro wa mũndũ aumaga thakame handũ hothe hena mwanya wa kumĩra thakame hau nĩho rĩu thiĩte liver ĩno rĩ yaga gũthondeka clotting factors nĩ cell iria mwĩrĩ-inĩ cihotaga
gutuma thakame hindi ria mundu areka atia aragura so ungiko utemwo haha thaa ici ona gutemwo hanini within ndagika 5 kana ona 2 na hakoheka atia hatuma watiga kura no riu wina Ebola virus yathie ya atakiri weno gutuma guku kana cells ici cia gutuma nigatha utige kura stikaga atia stithondekagwo riu factor ya gutuma hatiri nigatha ikinya riu thakame ni gutuma na kana ni ukura ri ni gukorwo na kindu gietagwo vascular damage vascular damage kuga riu mikiha kwi cells nita tikamo faifu riu kama faifu gaka ri gakambia kugia tari turima kana damage riu kwagia damage kwite kapta manioro-ini kanua-ini sana gums-ini manioro ho ndubuga atiri ginya matu handu hothe na ona guku giko wi mutihie ri ni hakura thakame riu harerwo vascular damage yaoka wambia kura na clotting factor hatiri so gakora anywhere handu hothe hena karima hagwika atia ni hekura na hau rari hatigutuma ni undu liver ndiri na clotting factors icio riu ni iria saini iria ngurireru biu icio ni saini iria ngurireru riu haria haneho haugaga hakinya riu ni wambia nginya kublinda na wambia kugia symptoms icire especially strain ino twinayo East Africa the Congo Uganda Kenya area ina endemic thaisi turakirwo riu ni taikuo itago budiguyo budibugio dikoragwo na mationete kihonia kana vaccine kana kigiririria so wakinya ate ni wakinya riu wet symptoms ni cia kinyari ukoragwo riu ni supportive care na treatment ya gwikwa atia ya guku ya kuhota gukumanage na ni kumanage ke symptoms iria we nacio ha tareke tunyite oha kahora ndagitari mundu wanyitwo ni Ebola muthenya wa umuthi ri ni kuga gutiri kihonia ni kuga ndekuhona ni tikuga ati ndukuhona fatality ya especially no twina yo dameta budibugio ri ni 50% ni kuga hari andu igana andu 50 hena chance nene kana hotekeku matigwika atia matigo survive no hari ona chance that aya angi 50 ri ni magwika atia ni makuhota go survive kuma he murimu uyu wa Ebola so tikuga ati hindi ria wanyita ni 100% we ni katia ati horo waku ni twanina asa so hena chance a 50% chance at least a 50% chance ya katia ya go survive Ebola ino ri yumaga ku kana virus ino yumaga ku hasa haya kwina point of contact ori ogwabetie initially ta kihumo kiayo ikiambiriria ino ireto budibu yani miroku kuma haria yonekanire Uganda strain iro twinayo yumaga kwi kindu gitoko fruit bats kana animals nyamu ici cia githaka uko wina contact ina virus ino ru haha ni uciambagia the first host ni nyamu ici ciake a fruit bat ici apes ici cio githaka-ini no from contact iyo ri ungithi ucemanie na nyamu iyo o contact yourself na mucous membrane icio uhote guikate u contract Ebola yo ucoke riu uke ucemanie na nie we ndukire second host riu kuma hare he nyamu nginya nie riu haya iyo ni straight uria ikagatia yokagithiete kuma he mundu ungi no ngikua njuke hutie kiiba giaku kana thakame yaku ndina handu kana ona thakame yaku ndimutihie ona yo no gwikatia no ngugia tikuga ati hindi ria mundu ahuruka ati na Ebola ni akatia ni athirira hau asa ni gukoragwo na guidelines ikoragwo ho he mundu wina wakua ni Ebola uria guthikwo na uria makuhota gu contain ke virus ino he mundu roria atiriri na ndikana twiri ni thiku 21 yoyaga ihinda rigana ate nigetha uhoro wigie symptoms cigakorwo cionekanite piu aya kuma ihutania ngwambio hari ha incubation kuma tuge twahutania umuthi incubate kuma riu umuthi nginya wiki 21 days ndugukorwo kionania symptoms haha ni hindi riu murimu waingira na wambia guthie uri ukuhota kuingira kuria liver-ini kuria ngugaga ndirira kinya kuu ngiuga early signs ri murimu ndukwambite gwithegea
early signs ni ta kuigua ugu ngugaga a fever ni yo thiko 21 thiko 21 riu after 21 ciathirari na nduri uronania symptoms kana nduri urambia kuonania ati ni uratahika kawe na ki atiriri ni kuga mundu no ingire bururi-ini witu wa Kenya na roro age kuonekana tondu itiriri cironania kugithi uikio isolation because iyo ni point of contact ya mbere wekiro isolation na wage kuruta symptoms ithimi cionanagia hari thikũ ici 21 ri ithimi cionanagia wina Ebola asa githimi gitikuonania ginya hindi iria ikuingira thakame-ini uria Ebola ikaga ri ithiaga kwi kindu gitagwo lymphatic system ndenda undu uri okahora haya thini wa thikũ ici 21 ithimi tikuonania wina Ebola thini wa thikũ ici 21 ri no ukorwo ugitambia Ebola alright wega wayo ri utanambia kugia symptoms ndugi contract ke ndugi contract Ebola okay tuge hau ni kawega keho tondu ikondo rironania symptoms ri ona ingioka nguhutie ri ndugwikate ndukugia no hindi no wambia kugia the wet symptoms kana kuma na dry symptoms ni gukorora ndukugia no hindi no wambia kugia na the wet symptoms agutahika kuharwo ake kuma riu hau ni gu contract ke Ebola eno na raithi ingiambe uko ndiratahika ukiohutie matahiko macio ucoke wehure kanu uguo nawekate no wagea so mundu atambitie kugia symptoms ndage contract Ebola aya ihoro wigie nyamu kwa muhiano wina nyamu iri kurigiceirie nyamu icio no ikorwo ikihutania nawe igie murimu wa Ebola aya kuthio hari ha transmission ringi yauma kwi nyamu yoka kwi mundu koguo no yume kwi mundu yume kwi mundu ungi no ndikuma kwi mundu icoke kwi nyamu alright anyita haria he nyamu ri ikoragwo evolvete ati okay iko igire kwi mundu igira kwi mundu ri it is almost a virus tofauti kidogo gukira ria yuma ke nyamu-ini koguo transmission ndingicokio kwi nyamu no nginya yume kwi nyamu ithi kwi mundu kana mundu kwi mundu uri ungi andu mekuhota kwigiriria Ebola riu haha ni hega muno tondu 2020 andu ni mathomire horo wa covid na ki tutigiki mihanani uguo muno tondu iri ni transmission na airborne na ki no ni direct contact no ciothe ni virus oria andu methambaga moko oria wathiaga o haria hothe wathie ne katia methamba moko no ahuthira detergent kiu nikio kia mbere makiria ku sanitize any surface iria ciothe urahutania nacio ni ukota gu sanitize kana ni ukota gwithamba moko o haria hothe wathie hau hangi prevention area nene ikwi health workers hindi ya wona mundu ena signs ciroka kuonania ati mundu no akorwo na Ebola kindu kia mbere makiria ni kumwika atia kumikia isolation ona ungikorwo wi community-ini wakaruro thi ukore hena mundu hana no mundu ni hana ukona ki ni aratravelite ni araumite Kongo na nituraiguite Kongo kwina ki Kongo kwina Ebola mundu to ni ambia kuhana ni tena symptoms aba gwithie ki isolation nduguthie muhutie ndukuga ati ni kumwikira first aid asa kindu kia mbere makiria ni kumwikira ki hindu hau isolation ri he dawa ya kuheo he kindu angiheo anywe uria wikaga ri angikorwo na any symptom ona kwa ni rugari tumanajaga symptom icio ni tuguthie tuthime a differential diagnosis tuguthima malaria tone kana ni malaria reka atia angikorwo na symptoms eko ni na rugari ni tuguthima malaria ti malaria tuguthima typhoid ti typhoid ona tungihota guthima PCR ya Ebola no tuguthima ni yage kuonekana kana ikete kana yonekane no haha isolation tuko tugietera kana hagukorwo na ki na show ya sign oyo oyothe ru angikorwo ni agushow any kind of sign kana ni akwambia kuonania ati ni agutahika kana ena kirugari kana ni arauga na mwiri ucio gwadirigwa wena hinya hindi iyo riu ni tukwambia ki management na ni hega tondu angiambia gushow signs hindi iyo incubation ndoga kwina survival rate up to 50% hindi iyo twambia guthondeka kuma hau ambia gushow signs tene ena a very high chance kana chance yake ya gusurvive ikoragwo iki iguru makiria ndagitari mundu gitwa Karo aranjira mahinda maitu ni mathira no eroreri aitu kuringana na ndirona manyandikire aigi ao ni mathoma na kuko ihinda riri gukuhe ndagika imwe tu ukorwo riu gitukira uhoro na hihi kiugo giaku kia muthia kuri mwiroreri wa Inooro TV
nguga tugira gucemania ringi tugucemania haria JCK Juja kana no twethane okuria mitandao-ini TikTok, Facebook na kiria tugienda kuonana makiria tuonane haria kindu gitagwo Trusted Hands twikaga kia home care no tuonane unginyiria hau twaranirie tuna tugika maundu macio. Ni ngatho muno makiria, asante sana. Thegi muno makiria mureri wa Inooro TV muhoko wako ni wathoma kaundu kegie Ebola na waigua ungiona mundu ina dalili no weka ukiuga na ihenya nigetha hihi ona wendu gakorwo ukuhanite nayo na njira imwe kana iria ingi nijite gwa karura wanyeto muteithiririe na njira ya cieko ni Stanley Kenyanjui tucemani muthenya wa rucio rucini thaa 10 nginya thinacara thiini wa Thereruka Inooro FM yana hwaini mwega. Fanikisha journey with Equity today. Mti yangu, umesikia? Cheza imehama. Na saa hii kodi ya kushinda ni *779#. Smartphone, airtime, bundle, si lazima. Bado unaweza kucheza na kushinda. Dial *779# sasa, select option 2 na game ianze. Ukicheza sport, AI ya cheza inakufanyia analysis. Wewe unafocus tu na kushinda. Na marubani pia wanafly kwa kandege game wakishinda in seconds bila bundles. Wini yako iko one dial away. Changamka, dial *779# sasa. Cheza, kuwa mjanja. Cheza smart. Gambling is addictive, not for persons under the age of 18. Okathika Institute of Business Studies Omothi ni uretha kothi ingiguteithia mieke-ini ya mawira. Tips College turakuhe kanya utakerira ga guthomera kothi iria toire wirireirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi nyingi irendeka thoko-ini. To guthie kirathi tu, ende kwina practicals, trips cia mathomo, mentorship na mieke attachment. Tips College, the highway to future success. Na niguo tukana kiume na ngumo ya kweanaga tu. Riu twina buroti Matu, Kamuru, Joska, Mana, Kantafu, Komahil, Eastern Bypass na Mwiki. Wira witu munene toigire ni gukuruta kombori-ini twina broti cia kuma 200,000, 300,000 nginya milioni 1 na guthie guciona ni free transport. Broti citu ciothe ci handu ngigura no roke gwaka na ni tuheaga andu mwaka umwe kuriha. Mr. Jengari, broti ici ri ciena title. O broti na title. O broti na title. We ndukiogore. Hore thimo 0798 555 444. Hatari nene ya DVT ni riria eguthie mahuri-ini igakora pulmonary embolism. Iyo roga clot ni igirite mahuri-ini. No ni arabangite undu ta uyu. Angirabiria tumenyithie. We riu ndekaga undu o wothe ari hitho-ini. Tukamone bura mona we. Igwire mwaki wa njiru, igwire nduwi. Wakire nawe guku. Gatinde ukinegenera. Mzae. Ni noma. Ugali na slap. Dola ni vibe. Kitu shwari. Ino ni shesheni ya Inooro TV.
VJ, oyo nĩ ũrimũ ũrĩkũ? Nĩramenya ũrĩa ũrauga? Ndire ndeciria atĩ mũndũ ũrĩa ndũire nyinamĩrĩire mũno hĩndĩ gakinya na ndĩmwĩkĩre bengũ. Sha, nĩndarega. Nĩ sorry mũno Vin, tondũ thaa ici ũguo ndĩna ũira. Ate ũira? Nĩ ũira ũrĩkũ ũcio? Ndũnjĩre wĩkũ? Ũtukũ ũcio mũtino wekĩkire, mũnene nĩwe watwarithagia ngari na akĩũraga andũ ana. We rĩu njĩrĩra atĩ ndũkwĩra mũndũ o wothe. Niĩ nĩ ndagũthaitha. Ona twĩna video ya mũnene akiumbũra maũndũ macio mothe, na ũira ta ũcio tũtingĩhota kũũteanĩria. Angĩkorwo Vil nĩagirĩtie Rani gwĩka ũndũ o wothe na gĩtũmi nĩ tondũ ũndũ ũcio arenda gwĩka, rĩu no ũthũkie rĩtwa rĩa bamĩrĩ, na rĩngĩ gũthiĩ ũguo we atarenda. Kũngĩthiĩ atĩa? Ũyũ atuĩte itua rĩa kũng'ethanĩra na mũrũthi. We ũngĩoya video ya maheni atĩa? Ũhũthĩre ta wĩira. Video ĩno ũguo nĩ fake. Ũyũ ti ũhoro wa ma. Nĩnjugĩte nĩ niĩ ndekire mũtino. Ũira ũcio ndĩmwĩrĩte ti mũiganu. Mũnene ndarathiĩ handũ, nĩwaigua? Nĩũkũndekera mũnene. Constable. Tigana nake. Vikram, tiga maũndũ maya. Tiga ũrimũ ũyũ ũreka. Wĩira wĩkũ? Ũngĩhota atĩa gũka kũmũnyita ũtarĩ na warrant? Warrant. Nĩkĩ kĩu Vikram? VJ, we, rĩu ndũgũthiĩ na mami. Nĩ ndarega ndũgũthiĩ nake. Ndagũthaitha mũnene. Ndagũthaitha wĩka ũndũ. Reke niĩ rĩu njaranĩrie na OCS. Ũmenye gũtirĩ mũndũ ũkũnyitwo, we rĩu nĩwaigua. Rehe ũira. Ndĩ wakiri wake, na koguo niĩ ndĩ na kĩhoto. Vikram wĩka ũndũ. Aya ũguo marenda gũthiĩ na mami. Aca nĩ ndarega. OCS ndaroya thimũ. Rajishwari, we rĩu ndũkamake, niĩ nĩngwĩka ũndũ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka thaa ici. Ũira twĩnaguo haha. Nĩ niĩ ndekire mũtino ũcio. Thaa ici gũtirĩ mũndũ ũngĩngirĩrĩria gũthiĩ njera. Kĩarĩ kĩhũa-inĩ kĩrĩa manyitithanagio na Kiara. Ngwĩciria na Vikram arĩ mũkenu mũno. Nĩkĩanyuire njohi. Ona ndiamenyire gĩtigania mbata ĩgĩthiĩ na mbere. Na akiuma mũciĩ agĩthiĩ. Na hau kiuma na ihenya agĩthiĩ kũrĩa arĩ. Na ũrĩa wehuanaga ndangĩahotire gũtwarithia ngari. Ngĩikarĩra gĩbara ngiuga ndĩmũinũkie. Twĩ bara-inĩ tũgĩthiĩ, Vikram akĩora mũcibi wa gĩtĩ gĩake o rĩmwe. Na rĩrĩa ndageragia kũmũrora ndageke ũndũ, hau nĩho ndatũire mwerekera. Na ngĩraka andũ na ngari. Shabiki ya World Cup kishabiki ujisort na open 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamate share the 1 million weekly prize.
Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki Starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki Starting 11. Shabikia World Cup Kishabiki pale shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Juja. Wao ndoa hii kitu inanitafua. Yatiga wega kana ume. Gaka digetiga nituthie ngamuonie wira wako. Kondo ne goko gwakahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngatinangia mathogora ma buroti goko Top Care na nikio aikaria ingi goko Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo goko Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 00009. Mwenye uwezo sisi twakutambua, tukilemewa tunajificha kwako. Wewe ni mwamba nasi tu chini yako, ukitamka jambo linatendeka, hata mapepo yote hutawanyika. Nyosha mkono, mtuliza bahari. Ukitaka kupata wimbo huu wa Mtuliza Bahari, kama sikiza tuni yako, bonyeza *811 *414 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Mitete kitana mokwanjo Bosco manyanga na kondi wakarindi tunyuge tuthitukanjie so mugithi kwendana na ngiri ya kanyama eke kuigwe kana ndarama icio ni ciraruta wira.